Orere thukuru icokereirie mathomo mao guothe bururi-ini thiini wa gicigo kia umbunge kia Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Makiria ma thukuru 40 cia muthingi ni ihetwo uthiu mweru thutha wa gwakirwo irathi weru ari njira ya kuhe arutwo riera riega ria mathomo na kunyihanyihia muhatikano wa arutwo irathi-ini undu umwe na guthingata mawatho ma COVID-19. Nyingi cia thukuru ici itirarorekaga ni uria ciatiganirio, imwe itari mirango, dirisha na cio deski cia arutwo igakorwo ithukangitio undu umwe na kwaga kuhakwo rangi kwa ihinda iraya. Thukuru uria urari na mbica njuru muno Makiria ari thukuru wa muthingi wa Mungai uria uri itura-ini ria Gatei kuria arutwo marathomagira rungu rwa muti kuma mweri-ini wa kenda mwaka wa 2019 guku arutwo magicinwo ni riũa inene na riria ringi makiurirwo ni mbura iria iramaitikagĩra o magithiaga na mbere na mathomo mao. Ciana citu itiri na heho, itirathomera riũa-ini, itirathomera miti-ini ta ciana iria ingi. Riu ni kwega, riu ona mathomo mahota kwambabatira ni tondu ciana ni cikarite wega. Mwana agithomera handu hega, meciria namo no makoragwo me matheru. Magikenerera tabarira eno anyiti itemi ruhonge-ini rwa mathomo, arutani, aciari hamwe na arutwo ni maugite undu uyu ni ukugacirithia mathomo na gikiro kinene undu umwe na kuhotithia arutwo gwika wega igeranio-ini ciao. Ndeto eno ikinyitwo mbaru ni murutani munene wa thukuru wa muthingi wa Mwea akiuga tabarira eno ni kunina kaimana muhatikano wa arutwo irathi-ini. Githomo ku ni kiega, no githomo mwana kibari acarie environment njega ya guikarari no akorwo agika wega. Ciana kirathi irathire ciana irathomaga ongirokire mwana agirirwo ni guka akiuma mucii turoyaga nguo tukahura. Mwarimu riu turona mwana ikarite wega na gati gake karoka undu ucio ni uranyitanie ni ndirakena muno. Cukuru thiini no Gatundu North ni guthii igiukagira igekirwo tiles, igekirwo dirisha njeru na mirango nginya mabati mothe ni meru. Akiaria hindi ya kuhingura thukuru iria ihetwo uthiu mweru mwena uyu, mumbunge wa Gatundu ya rugongo wa Kife ni ugite makiria ma ciringi mirioni 250 nicio ikuhuthika hari kugacirithia tabarira ya waki uyu wa thukuru 40, mihang'o eno igitanywo kuoya ihinda ria miaka itatu. About 200 million so far nicio tuhuthirite na ni tuthondekete na tugeka projects over 60 projects. Kife ni athingatite kuga no meguthie na mbere na kurehe uthii wa na mbere wa tabarira cia kugacirithia mathomo kuri mathukuru ma secondary wona matiriha tabarira cia waki wa thukuru cia muthingi. Mbeca cia CDF ingihuthirwo uria ciagiriire itekuingira mihuko ya andu no ikarutira muingi wira no icenjie matura and especially horo wa githomo. Hamwe na thukuru iria igunikite na kuheo uthiu mweru mwena uyu ni hamwe na Kameme, Mwea, Kawira, Igegania, Kamwirigi, Gacege, Kangaita, St Francis, thukuru wa muthingi wa Nyamathumbi gatagati-ini ka thukuru ingi nyingi cia muthingi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.